Tũrũgamĩte o ũguo. Ti itherũ hakuhĩ nawe Mwathani nĩho tũkwenda. Ona makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani ũharĩirie ngoro citũ cigue ũrĩa ũkwenda kuga. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũtungatĩra, ĩtĩkĩra Mwathani gũtũnyita mĩgwate tũigue mũgambo waku. Nakĩo gĩthagathago gĩothe kĩngĩũka kũgirĩrĩria ndũmĩrĩri yaku ĩkinye, nĩ twaregana nakĩo rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, niĩ ndirĩ na ciugo ciakwa, no nĩ ngũhoya atĩ ũngĩnjĩkĩra ciugo cia kwarĩria kĩrĩndĩ gĩaku, nacio ngoro citũ ituĩke cia gũtungatĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Happy New Year once again. Nĩ ngwĩgwetete rĩtwa ndĩ mwena ũrĩa ngauga njĩtagwo Elder Macharia wa Gĩcũhĩ, na Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ ngenete nĩ kũgĩa na ihinda rĩngĩ rĩa kũrũgama thĩinĩ wa pulpit ĩno nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa gũcĩa kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ, na ngakiuga atĩ ihinda rĩrĩ ndĩratungata ta elder thĩinĩ wa congregation ĩno itũ ya Karatina PCA Church, na by the grace of God ngagĩtungata ta registrar, na still ngagĩkorwo nĩ ndeithagia district ĩtagwo Ũtugi. Andũ a Ũtugi mwĩkuo? Andũ a Ũtugi mwĩkuo? Ndĩrenda kuoya roll call ndĩ o haha. Mwathani agocwo. Thank you. Na kuoguo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ aratwarĩria kũhĩtũkĩra message ĩretwo Waiting on God. Na thĩinĩ wa chapter ĩyo twathoma 40 ya Isaia kana ibuku rĩa Isaia, nĩ Ngai waragĩria ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa cianyitĩtwo mĩgwate na magatwarwo bũrũri wa ithamĩrio kũrĩa gwĩtagwo Babylon. Na mahinda marĩa mararĩrio nĩ kiugo kĩu marĩ na ihinda iritũ, nĩ tondũ ngoro ciao nĩ ciarĩkĩtie kũinama, ngoro ciao nĩ ciarĩkĩtie gũcucĩkanga na ikanoga mũno mũno makĩria. Na mahinda-inĩ macio nĩ mathugundaga na makona kinya ta mariganĩire nĩ Ngai, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa marĩ kũu ithamĩrio rũtiarĩ kũndũ kwarĩ kwega kana kwarĩ na mwago, nĩ tondũ mũrĩ bũrũri wene wa ũgeni, nĩ tondũ mũrabindwo mwathĩkĩre maũndũ marĩa marĩ kũu, nĩ tondũ ona besides gũkorwo marĩ ũgeni-inĩ nĩ manyũrũragio nĩ arĩa mamanyitĩte. Na koguo message ĩno ĩgĩũka yokaga ĩrĩ ndũmĩrĩri kũrĩ o, kũmaririkania na kũmarĩria na kũmathaitha atĩ mehutie maitho mao na meciria mao kũrĩ mĩnyamarĩko ĩrĩa marĩ nayo na kũnoga kũrĩa manogete, matuĩke a gũcũthĩrĩria hinya na wĩhokeku wa Mwathani. Bwana asifiwe. Na koguo ona ithuĩ nĩ tũrarĩrio nĩ kiugo gĩkĩ, nĩ tondũ ona ithuĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ tũrĩ o no tũnyitĩtwo nĩ mĩgwate nĩ maũndũ matiganĩte marĩa tũracemania namo thĩinĩ wa mũtũrĩre. Rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ tũrathiĩ, tũrĩ o namo mĩgwate tũnyitagwo. Na nĩkĩo tũkuga atĩrĩrĩ, andũ ta etĩkia kana believers mahinda marĩa maratũra, onao maratũra mĩtũrĩre ya mĩnoga, magakorwo nĩ manogete thĩinĩ wa maroho mao, magakorwo nĩ manogete thĩinĩ wa mahoya mao, magakorwo nĩ manogete ona thĩinĩ wa kũrwo nĩ mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre. Onao makakinya kinya kwĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ Ngai atũtiganĩirie? Kaĩ Ngai ariganĩirwo nĩ ithuĩ? Roho ũcio ũngĩ ũmwĩre Ngai ndariganĩirwo nĩwe. O ta ũguo ciana cia Isiraeli ciakinyĩte handũ ikonaga biũ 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 nĩ iriganĩire, ikoyũragia Ngai wao kaĩ agĩte kũ. Ona ithuĩ ndĩ na ma kũrĩ handũ tũkinyĩte, kũrĩ handũ twanakinya, ona kũrĩ kana kũrĩ handũ tũrakoretwo tũrĩ tũgakinya kwĩyũragia atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ Ngai ũriganĩirwo nĩ ithuĩ? Thĩinĩ wa mahinda macio kana ma seasons ta icio tũkoragwo nacio cia kũrwo nĩ hinya, cia ngoro citũ kũinama na kaigua gũcucĩkanga, nĩkĩo Ngai aratwarĩria na kiugo kĩu gĩa gũtwĩkĩra hinya, gĩa gũkwĩra be strengthened, you are comforted. And assured of the hand of God. Guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩaku. Haleluya, haleluya. Mĩhari ĩyo twathoma ya kuma mweri 28 gũthiĩ kinya 31 ĩratwarĩria ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa mogwati matiganĩte, ĩgatwarĩria ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa mĩgwate tũnyitĩtwo nĩ maũndũ kana nĩ iũndũ ona kana nĩ andũ arĩa tũkoragwo nao tũikaranagia nao. No ciugo icio kana mĩhari ĩyo ĩgatũteithia gũcokia kĩũria kana kwĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ hĩndĩ ĩrĩa tuorwo nĩ hinya rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mĩtũrĩre itũ yagĩa na ũhoro wa kũnyitana, kana hĩndĩ ĩrĩa mĩtũrĩre itũ yagĩa na gũtũgetera hinya rĩ, hinya witũ umaga nakũ? Bwana asifiwe. Nĩngwenda wĩyũrie o hau ũkirĩte, hinya waku rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre ũkinyĩte mũthia waguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũraigua ta ũrĩtwo nĩ hinya, hinya waku umaga nakũ? Na rora ũcio ũngĩ ũmũrie kahora, hinya waku umaga nakũ? Ndũkamwĩtigĩre. Hinya witũ, kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ, tuonaga harĩ Mwathani ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũtarĩ ũtagiragĩrĩrio kana ũtarĩ ũtatwaranaga na mahinda. We, that is, our God is beyond time. He is not limited by time. Ngai witũ ndakontrolagwo nĩ mahinda. We nĩwe ũkontrolaga mahinda thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kũu nĩkuo kiugo kĩratwĩra, kũu nokuo tũngĩruta hinya witũ. Na gĩgacoka gĩgatũririkania atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe kana kĩndũ ona kĩmwe kĩmũgetagĩra hinya kana kĩngĩmũkĩria hinya wake. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ we Ngai ndaringĩkaga kana korwo nĩ hinya ta ũrĩa ithuĩ tũragwo nĩ hinya. Nĩ Ngai wĩ hinya, nĩ Ngai wĩ hinya, na nĩwe wĩ hitho witũ. Akĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩwe ũmbĩte kĩndũ gĩothe tuonaga, na hinya wa ũthamaki wake nĩ mũnene mũno, mũnene gũkĩra kinya maũndũ marĩa tũrona ta tũgeteire hinya, mũnene gũkĩra kinya mahinda marĩa maritũ tũragerera, mũnene gũkĩra kinya kĩũria kĩu ũreyũria atĩrĩ, ĩ hihi ngũrora nakũ? Kũrĩ na wĩhitho thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Kwĩna wĩhitho thĩinĩ wake? Ĩ nĩ tondũ nĩ ataũkagwo kana nĩ mũtaũku, nĩ arĩ na ũtaũku wa mahinda na maũndũ marĩa ithuĩ tuonaga ta marĩ na hinya. Ngwenda gũkũmĩrĩria na ngwĩre atĩrĩrĩ, that exile, kũu ũrona ta wanyitirwo mĩgwate, kũu ũtũrĩte ũkaĩire Jehova, gũtigana hinya wa ũrĩa Ngai witũ arĩ naguo, gũtigana hinya ũrĩa Ngai witũ arĩ naguo, gũtigana ũtorania ũrĩa Ngai aratũtoranĩria naguo. Nĩ tondũ Ngai ndakoragwo tu na hinya wa gũtũtei, wa gũtũhe atĩ okorwo tu na hinya nĩ tondũ nĩ Ngai, no hinya ũcio wake nĩguo tũrerĩrwo na tũkaheo kĩrĩgĩrĩro nĩ kiugo kĩu atĩ nĩ aheaga, na mũno makĩria akahe arĩa morĩtwo nĩ hinya, akahe arĩa maraigua ta maringĩkĩte. No ũrore ũcio ũngĩ ũmũrũrie, ĩ hihi nĩ ũringĩkĩte? Ũkorwo nĩ waringĩkire mũtũrĩre-inĩ, no no ũrathiĩ na magũrũ, no magũrũ tũrona ũgĩthiĩ namo, no thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ yaringĩkire na ĩkĩhehenjeka nĩ ũndũ wa mĩnyororo ya mũtũrĩre. Be strengthened in the Lord. Nĩkĩo aratwĩtĩra hinya ũcio, agatwĩra aheaga arĩa morĩtwo nĩ hinya na makaringĩka. Niĩ Mwathani ndĩ ũmwe wao. Ĩ we nawe? Tũkaririkanio na tha nyingĩ mũno na ũhoreru mũingĩ mũno atĩ hinya wa Ngai tiguo witũ, ũrĩa twĩraga ithuĩ na mwĩĩro witũ na kwĩyenda gwitũ na mwĩtĩo na mwĩũngũrũrio, tũkona ta tũkinyĩte, tũkeonaga ta twĩna hinya mũingĩ. Ũcio harĩ Mwathani nĩ tũhũ mũtheri. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ngwĩra andũ a gĩthũngũ atĩ kũrĩ andũ maikaraga mũtũrĩre-inĩ makiuga atĩ me, I am self-reliant. Ũrĩ weyugĩra ũguo? Ũrĩ weyugĩra ũguo? Hinya ũcio wonaga ũkĩakinyaga kinya kwĩihũria ũkauga atĩ you are self reliant, it will eventually collapse. Nĩ ũrĩkinya handũ ũringĩke, na nĩkĩo kiugo kĩrauga harĩa atĩ ona anake kana ayuthi nĩ moragwo nĩ hinya na mageka atĩa. Kiugo Bible ĩkĩhũthĩra kiugo kĩa yuthi kana anake ĩramaanisha potential kana a lot of energy, power. No tũkaririkania atĩ ona acio marĩ na hinya monaga ta meiganĩtie, monaga ta magũtorania marĩ aiki, onao ihinda nĩ rĩrĩkinya onao morwo nĩ kĩ, matuĩke a kũringĩka. Ũgakĩririkanio macio mothe twĩgathaga namo, macio mothe matũmaga tuone ta tũkinyanĩire tũrĩ ithuiki, it is insufficient thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũratũra. Matingĩigana. Era ũcio ũngĩ, matingĩkũigana. Hinya waku ndũngĩkũigana, hinya waku ndũngĩkũigana. Nĩ ũrabatara hinya wa Mwathani, na nĩguo ũcio tũrerĩrwo nĩ kiugo, tũkaririkanio atĩ nĩ aheanaga hinya, na aheanaga kũringana na ũtugi wake. Ndaheaga mũndũ nĩ tondũ nĩ ũrĩa mũtungatire mũno, ndaheaga mũndũ nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa arĩ nayo, ndaheaga mũndũ nĩ tondũ wa ũigana wa ũira waku. Aheanaga na ũtugi. He gives his strength by the grace. Amen. Koguo angĩkorwo ũkoretwo na ihinda rĩa kwĩĩra atĩ nĩ wĩiganĩtie, ũkoretwo na ihinda rĩa gwĩciria hinya waku nĩ ũkũiganĩte, nĩ ihinda rĩa gũcenjia na rĩa gwĩcũrania wega. Na nĩho tũreyũria tũkerwo atĩrĩrĩ, we must stop kwĩyũragia kĩũria kĩa kuga how strong am I, ĩ hinya wakwa ũkinyĩte ha. No tũkerio kũringana na kĩrĩkanĩro gĩgatũririkania atĩ how much do I trust in God. Na noguo ndĩrenda kũmũria endwa akwa Mwathani, wĩtĩkĩtie kana ũikarĩte wĩhokete Mwathani kinya ha? Ĩ ndũrie ũcio ũngĩ, wĩhokete Mwathani kinya ha? Wĩhokete Mwathani kinya ha? No ũndũ ũrĩa ũrakĩngenia nĩ atĩrĩrĩ, thutha wa gũtũririkania ũguo, thutha wa gũtũririkania atĩ hinya wake nĩguo ũngĩtũigana, thutha wa gũtũririkania atĩ we nĩ mũnene na ũthamaki wake nĩ mũnene kũrĩ mahinda na iũndũ iria tũragerera, hau verse 31 agatũrĩkĩria na gũtũhe hinya na gũtuga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrathoma kĩrĩkanĩro ũgakora kiugo gĩa kuga no rĩrĩ, ũkamenya story nĩ yacenjia, ũkamenya nĩ hagĩa mwerekero ũngĩ wa message ĩrĩa yuma ho. Kiugo gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩ arĩmerũhagĩria hinya wao. Bwana asifiwe sana. Ĩ ti ũhoro wa magegania ũcio atĩ nĩ tũrĩerũhagĩrio hinya, no tũgĩkinya kwerũhĩrio hinya ũcio harĩ na key. There is a key that you must have. Atĩ no kinya weke atĩa? Ũgĩe na ũhoro wa gweterera Mwathani. Haleluya. No rĩu rĩ, ani nyongerere, no rĩu rĩ, nĩ tũrĩ tayari, nĩ twĩharĩirie kũrĩha thogora wa gweterera Mwathani. Na rora ũcio ũngĩ ũkahora ũmũrie, nĩ wĩharĩirie kũrĩha thogora? Ĩĩ, tondũ gweterera Mwathani nĩ kũrĩ thogora. Waiting upon the Lord is costly. There is a cost that you pay. Kũrĩ thogora wa gweterera Mwathani. Nĩ ngwenda kwaria na ndĩ a gĩthũngũ, nĩ ngũmeraga nĩ mũtino mũno mahinda marĩa tũratũra atĩ maũndũ mothe marekwo na ihenya, gũtirĩ ũndũ ũrekwo kahora, andũ magĩthiĩ na bara no ihenya, maũndũ marĩa ũracemania namo marekwo o na ihenya. Ũkĩenda gwĩkĩrwo ũndũ ũrenda wĩkĩrwo o rĩo hau hau. Ũmeraga atĩrĩrĩ, na wĩke research ĩyo nawe wĩrorere kũu matũũra-inĩ. Wathiĩ mũkawa-inĩ, ugaga ndĩrenda cai na ihenya na ihenya. Na nĩkĩo kinya nduka rĩu nĩ kwendagio kĩndũ gĩtagwo instant coffee. Atĩ wagũra ona no ũnyuĩre o hau nduka-inĩ. Nĩguo kana tiguo? Karĩ ho getagwo instant coffee. Waingĩra bengi ũrauga ũrenda pesa pap. Hau hau. Ndũrenda gweterera. Andũ arĩa maceraga Nairobi nao mathiĩ. Mũndũ ende taxi ona rĩu kinya kũrĩ na boda boda arauga arenda Uber chap chap. Wathiĩ thoko ndũngĩrĩ ndũrĩ na wetereri. Ũrenda gwetha supermarket ĩrĩa ĩ hakuhĩ ĩrĩa ĩtagwo Quickmart. Ũgũre ume ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku na ihenya. Twathiĩ thirikari-inĩ, mĩbango ya thirikari ona kuo tũrerwo maũndũ no ihenya, pesa mfukoni, mbeca ciũke mũhuko na ihenya. No tũtirerwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ gacĩra igeraga igĩgakinya mũhuko waku. Haleluya. Twathiĩ matatũ-inĩ nakuo rĩrwo ingia hii nayo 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 nayo, tukienda nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ no ingĩra nĩ gũkũra ĩrakũra, ona ndũramba kwĩyũria yathiĩ naku kana we ũgũthiaga naku. Ngakena na wayuthi makĩaria na gũkũ magĩka maũndũ mayo, maũndũ marĩa mamakenagia, onao mararora makauga anguka na anguka nayo, atĩ ũhĩtũke nayo. Ũgakĩona atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũrĩa tũratũra ũtũthũkĩtie, ũgatũgarũra ngoro citũ na meciria maitũ, ũgatwehutia kĩndũ gĩtagwo wetereri. Haleluya. Ĩgatũima kĩndũ gĩtagwo wetereri biũ, tũtirĩ na ũhoro wa gweterera. No kiugo no igua nĩ gĩatwĩra atĩ no rĩrĩ, arĩa metagĩrĩra mwathani nĩ merũhagĩrio hinya wao. So it is unfortunate atĩ ithuĩ twatuĩkire the microwave generation. Kinya tuoka maũndũ-inĩ ma mwathani thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, ona kuo tũrenda maũndũ chap chap. Ũrenda mahoya maho ũhoya ũmũthĩ na Ngai acokie by hwaĩ-inĩ. Ũrenda ũrathimwo ũmũthĩ na ũrathimwo by hwaĩ-inĩ. Ũrenda wambarario kĩroko na kĩro na by hwaĩ-inĩ ũkorwo ũrĩ o mwambararie. Haleluya. No thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai gũtithiaga kĩ? Nĩkĩo kiugo kĩratwĩra no rĩrĩ, na nĩkĩo ngugaga hau ha no rĩrĩ ũgakururĩra. Because it is not so with the kingdom of God. Kwa Ngai nĩ gũkoragwo na ũhoro wa gweterera. Na nĩkĩo ngwenda twĩyũrie, what does it mean to wait for the Lord? What does it mean to wait upon the Lord? Nĩ gũkiuga atĩ atĩ gweterera mwathani. Gweterera mwathani ti ũndũ mũhũthũ, nĩ wĩra mũritũ na nĩ ũkoragwo ũrĩ kĩgeranio harĩ wĩtĩkio wa Akristiano. Era ũcio ũngĩ nĩ kĩgeranio. Gweterera mwathani nĩ kĩgeranio. It is work. It is hard work. Na kinya Akristiano tũtiendaga handũ tũraruta wĩra. Tũrenda irathimo ciũke citũkore harĩa tũrĩ. Tũrenda irathimo ciũke citũkore tũcietereire. But we must travail in the kingdom of God. We must work for our blessings. We must work as we wait upon the Lord. Na nĩkĩo ona kĩrĩkanĩro-inĩ ndeyũragia nĩkĩ gĩatũmaga Ngai arĩ na ũhoti wa kũhe ciana cia Isiraeli mana, mũndũ akaheo enough aige kinya store nĩgetha akatahagio tũnini akĩrĩaga, no marerwo makarĩa o cia mũthenya ũcio, rũcinĩ magathiĩ gwĩka atĩa? So that you work, nĩgetha Ngai ahote kũmonia atĩ wĩtĩkio witũ na ũkristiano witũ nĩ kũrĩmĩrwo ũrĩmagĩrwo tũmwetereire. Bwana asifiwe sana. So gweterera mwathani, it means kũmwĩhoka, it means kũikara tũmũcũthĩrĩirie ona kũmwĩrĩgĩrĩra makĩria. To wait upon God means to trust in him, to hope and depend on him. Whom do you depend on? Some of us are busy bragging how independent they are. Makariganĩrwo that we must depend on God. Ithuĩ tũikaraga twĩhokete Mwathani. Ithuĩ tũikaraga tũrorereirie maitho maitũ na kũrĩ Mwathani. Haleluya. Aina karũgano kamwe ngwenda gũciria na inyuĩ ka mahinda mũtungatĩri athire gũcera thĩinĩ wa parish ĩmwe kana congregation ĩmwe parish ya kũndũ macinani mũno, ti ya taũni ta ya gũkũ. Na koguo rĩrĩa athire, athire mũthenya warĩ wa Saturday, na kwarĩ na mũcemanio wacemanĩtio breakfast ta ĩyo twanĩrĩra mũthenya wa Saturday ya men. Koguo arĩ mũgeni, akoretwo ũndũ atũmwo parish ĩyo, na koguo rĩarĩ rĩa mbere gũthiĩ gũcerera congregation ĩyo kũndũ thĩinĩ biũ. Na rĩrĩa athire, agĩgĩkora nĩ ihinda rĩa athuri maikaire thĩ rĩa kũrĩanĩra kana manyuanĩre cai. Na ta ũrĩa arĩ mũtugo witũ, gũgĩtuĩka atĩ mbere ya cai ũnyuo, twĩke atĩa? Tũhoithio. Mũthuri ũmwe mũrĩmi, arĩ mũrĩmi wa itũũra rĩu njorua, arĩ gatagatĩ ka athuri acio, etagwo ithe wa Kamanja. Ithe wa Kamanja nĩwe waheirwo wĩra wa kũhoithia mũthenya ũcio. Na koguo rĩrĩa erirwo ahoithie, akĩhuhia rĩmwe na akĩhurũka akiuga, okay, nĩ tũhoe. Andũ magĩkĩhinga maitho kinya mũtungatĩri ũrĩa. Nao mahoya rĩrĩa ambĩrĩirie, augire, Mwathani, niĩ nĩ thũire iria ihehu. Atĩ atĩa? Mũtungatĩri agĩthitũka. Na tondũ andũ nĩ mainamĩtie maitho, ahingũririe ritho rĩmwe akĩrora akiuga, Ũ Mwathani, kaĩ maya magũthiĩ nakũ? Akirakirĩte. Mũthuri ũrĩa akiuga, Mwathani, ona nĩ ũĩ matumbĩ methĩ nĩ manjiragia ngoro. He, mũtungatĩri agĩũkĩra rĩu gĩtĩ, ũrĩa mũndũ okĩra gĩtĩ-inĩ ũikare wega tondũ nĩ warigwo kũrathiĩ atĩa. Mũthuri ndagũtigithia hau. Akiuga, Mwathani, ona mũtu wa ngano wa white ndienda kuona hakuhĩ nawe. Mũtungatĩri akĩhingũria ritho rĩa kerĩ, agĩcũthĩrĩria ũguo akĩona ona athuri arĩa angĩ othe rĩu nĩ mahingũririe maitho tondũ nĩ kwariga gũthiĩte naku. Mũthuri arĩ o mahoya-inĩ akiuga, no Mwathani nĩ njũĩ hĩndĩ ĩrĩa watukania matumbĩ marĩa na iria rĩrĩa ihehu ona mũtu ũyũ wa ngano wacitukania ũguo no ciume gakeki kega, no niĩ nĩ nyendete keki thaka. Haleluya. Ndarahingũria maitho no kũhoya, no rĩu mũtungatĩri nĩ arigirwo kũrathiĩ atĩ. Akĩrĩkĩrĩria akiuga atĩrĩrĩ, Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ moka marĩa itarahota kwenda kana marĩa matarendeka mũtũrĩre-inĩ wakwa, hĩndĩ ĩrĩa ũtũũro waritũha, hĩndĩ ĩrĩa ndacemania na maũndũ na iũndũ itangĩhota kuelewa, ndeithia Ngai tũgaikaraga tũhoreire na gweterera kinya ũrĩkie gũkoroga haume keki njega. Akiuga amen. Andũ magĩũka makĩhũra rũĩ makiuga atĩa? Haleluya, amen. Ĩgakĩenda kuga atĩa? Nĩho ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mahoya macio ma ithe wa Kamanja ona ithuĩ matũtongorie mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũraikara na gweterera Mwathani nĩho tũrĩiguaga kaũndũ gaka nĩ kanjiragia ngoro, kaũndũ gaka ndiendaga kinya gũkona hakuhĩ nani, kaũndũ gaka gatiratwarana wega na mũtũrĩre wakwa. No Mwathani tondũ watwĩra ũrĩ na hinya mũingĩ rĩ, na gũtirĩ ũndũ ũkũgetagĩra hinya rĩ, ndahoya ũndeithie ngaikaraga horeire hĩndĩ ĩrĩa ngũgweterera kinya ũrĩkie gũtukania haume ũndũ mwerũ. Bwana asifiwe sana. May that be your portion. Nĩkĩo tũrerwo ũhoro wa gweterera Mwathani kinya keki yaku ĩrĩkie kũhĩa. Haleluya. Ndera ũcio ũngĩ, eterera keki ĩhĩe please. Ĩni no ũkorwo ndwendete matumbĩ methĩ, no keki nĩ ĩkũhĩa weterera Mwathani. Haleluya. Rĩu akĩrwo atĩrĩrĩ, gweterera Mwathani kugaga atĩrĩrĩ, gũikara twĩhokete mahinda na mathaa make, trusting in God's timing. Rĩu akĩrwo gweterera Mwathani nĩ gwathĩkagĩra kiugo gĩake ũrĩa kĩrauga. Kĩauga nĩ gũthiĩ na gũkũ, tũgeka guo. Kĩauga nĩ kwambararia moko, tũkambararia. Gũikara twĩhokete na tũrĩ ehokeku kana athĩkĩria kiugo gĩake. Na ũndũ wa gatatũ nĩ kũrũgama na ciĩranĩro ciake. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ na ameni, nĩ na ameni. Ĩĩ, nĩ kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkirĩte ũguo wetereire, rwĩmbo rũu noruo rũrathothoka ngoro-inĩ yaku, wakuga atĩ ciĩranĩro ciaku Mwathani nĩ ĩĩ na ameni. Ngũikara o gũkũ Babylon ngweterere, nĩ tondũ no ũrauga no ndĩtũrĩkania. Hallelujah. So then, brethren, how do we wait upon God? Twetagĩrĩra Mwathani na njĩra ĩrĩkũ? Maũndũ matatũ marĩa twetagĩrĩra kana njĩra iria twetagĩrĩra Mwathani nacio. Ya mbere, we wait upon God patiently. Tũkirĩrĩirie. Ũikaraga ũkirĩrĩirie. Na nĩ mũtino mũno, na nĩ ũndũ ũrĩ kĩeha mũno, nĩ tondũ Akristiano nĩ magire ũkirĩrĩria. Onao marenda mũndũ agoka agatetia Ngai, akamũtwara, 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 agacoka akarĩkia ndathima, ndathima. Ĩĩ, ũkaina rwĩmbo rũu ũkĩmwĩraga ũguo nĩguo ndĩrauga, no ndũrĩ na gweterera. Let us be patient for God. Na nĩho tũkugaga gweterera Mwathani nĩ kũrĩ thogora, no nĩ kũrĩ matunda marĩ cama, kũrĩ na mwago na maũndũ mega maumanaga na gweterera Mwathani. Na ũngĩenda kũmenya njĩra ĩrĩa njega na gweterera Mwathani, na ũngĩenda kũmenya gweterera Mwathani nĩ kũrĩ thogora, waranĩrie na Daudi akĩaria thĩinĩ wa Thaburi 40, harĩa araugaga ndetereire Mwathani ongirĩrĩirie ndĩ o mũtondo-inĩ ũcio wahanaga ta mũũro. Ĩ nĩ ũrona mbica ĩyo? Arĩ mũtondo-inĩ kũndũ kũriku, kũndũ ona ataramenyeka nĩkĩ gĩatũmĩte ekore kuo, no nĩ arauga etereire Mwathani akirĩrĩirie. Ta hutia ũcio ũngĩ na wendo mũingĩ kahora ũmwĩre, woi kirĩrĩria, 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 nĩ ũgũtoria. Akaina rwĩmbo rwerũ akauga no Mwathani nĩ amũrutire kuo na akĩmũhanda ihiga igũrũ na akĩmũhe rwĩmbo rwerũ. You will get a new song in Jesus name. Nĩ ũkũina rwĩmbo rwerũ wakirĩrĩria gweterera Ngai. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gweterera Mwathani. O tũkirĩrĩirie, kirĩrĩria, kirĩrĩria. Ĩyo ĩngĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, we wait on God expectantly. Tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ũndũ. Nĩ atĩa wetereire Mwathani? Hĩra Mwathani mabataro marĩa ũrĩ namo, mũtwarĩre mabataro maku na ũikare ũmacũthĩrĩirie. Agatwĩra thĩinĩ wa rwĩmbo rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma? Yeah? We ũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ? Tũmwaragĩrie kaingĩ, tũikarage tũkĩmwĩraga mabataro maitũ. We must be wait with an expectation. Nĩ atĩa ũrenda Ngai akũhingĩrie? Ngũheanaga ngerekano ya mũtumia ũrĩa wauraga mĩaka 12, agĩikara etereire Mwathani, no thĩinĩ wake nĩ eĩraga Mwathani, niĩ tu ndingĩhota tu o kũhutia gĩcũrĩ kĩa nguo yake, nĩ ngwĩgwatĩra ũhonio. Hallelujah. Ũcio nĩrĩo rĩarĩ ihoya rĩake. That was her expectation, atĩ tu ahutie gĩcũrĩ kĩa nguo ya Mwathani. We nawe rĩ, nĩkĩ ũragiginyana ũrorereirie maitho maku? Thĩinĩ wa mwaka ũyũ rĩu ũrĩ thikũ ya kana rĩ, ũragiginyana ũrorereirie maitho maku na kũrĩ? O ũkiugaga no wetereire Mwathani. Hallelujah. Wetereire Mwathani na njĩra ĩrĩkũ? Ũragerera njĩra ĩrĩkũ? Wetereire agwĩkĩre atĩa? Take it to the Lord in prayer. Ĩra Mwathani. Na ũndũ wa gatatũ agatwĩra atĩrĩrĩ, We must wait in God, atĩ tweterere Mwathani tũrĩ thĩinĩ wake wa Mwathani. Haleluya. Nĩ ũndũ ũmwe gweterera Mwathani, na nĩ ũndũ ũngĩ gweterera Mwathani ũrĩ thĩinĩ wa Mwathani. Nani anatawala maisha yako siku ya leo? Maisha yako yanatawaliwa na nani siku ya leo? Nĩ kwĩrekereria harĩ Mwathani, ũkamwĩra, "Tawala maisha yangu Bwana, tawala." Tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana. Atĩ ũkamwĩra, "Nĩ ndoka kiugũ-inĩ kĩa Atheru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama Makatua matua ma kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria. Atĩ matiũĩ gũtiganĩria, maikaraga hau. Matiarĩ ũgendo, matitiganage, aya aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ ta ithuĩ. Atĩ aya mahana kĩ? Ndũngĩhana Mwathani waku wĩna kũu nja. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩrenda kwarĩria na kũheana ngerekano ya andũ arĩa marĩithagia na marĩithagia ng'ombe na magakama ng'ombe nyingĩ. Thikũ ici irarĩithio ĩrĩa ĩtagwo kĩ? Zero grazing. No ng'ombe iria itindaga na kũu ũguo ikĩhara ciĩtagwo atĩa? Ciĩtagwo ng'ombe cia kĩ? Eh? Ciĩtagwo, niĩ ũrĩa njũĩ gwitũ twacitaga ng'ombe cia gĩcenji, cia gĩtũĩ itũndũ ũramirũrwo na kũu, ĩtindaga ĩkĩhara o kĩrĩa ĩkona na kũu nja, ĩkahara mahuti ma mĩturĩrĩ, ĩkarĩa mĩthũnga, ĩgĩkinya gwaku ĩharĩte kĩndũ gĩothe, no ndĩhana ta zero grazing. Rĩu rĩmwe nĩ ũndũ wa gũkĩhara maindo macio, ĩgakorwo kinya nĩ ĩgĩire na njoka na mĩnyoo, ĩkatuĩka kĩndũ gĩtagwo mũgoco. Haleluya. Rĩu ũgakĩonaga ona ĩgĩthiĩ, ĩrathiĩ o ũguo ĩgocokete ĩgocokete. No warora ng'ombe ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa kiugũ ĩrarĩithio zero grazing, it is beautiful, ĩnyorokete guoya ũkathakara. Bwana asifiwe sana. Ũguo na ithuĩ no ũguo tũrerwo tũgĩeterera Mwathani, tiga gũthiĩ na kũu nja-inĩ icio ingĩ. Nĩkĩo ũroneka ũhana o ũguo gĩcenji. Haleluya. Ta rĩu rũciũ ũngĩ wona ũmwe, "Ũi, ikara kiugũ-inĩ kĩa Mwathani." Mwaka ũyũ wa 2026, tiga gũthiĩ kũhara na kũu ũthiaga na kũu nja, ũkorĩe kiugũ-inĩ kĩa Mwathani. There is fullness of joy in the presence of God. Kũrĩ na indo ciothe iria twĩriragĩria. Tene tweragwo atĩ kwĩna nyama na rũtũĩ na rũkũri. Kwa Mwathani kũrĩ na nyama na rũkũri, ĩ indo iria njega. Mũhutie ũrĩa ũngĩ, mwe, "Coka, coka mũciĩ, please, coka mũciĩ." Wait upon the Lord. Tũikare twĩhocetie harĩ Mwathani ona tũgĩetagĩrĩra Mwathani. Nĩ njũĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka tũrĩ na matanya na merirĩria ma maũndũ maingĩ na manene marĩa Ngai angĩ ũngĩenda gwĩkĩre, no no kinya ũikare wĩhocetie harĩ kĩ? Harĩ Mwathani. Tiga gũthiĩ kũhara na kũu ũkahaya gũtuĩka gĩcenji, ũka ũtuĩke mũkristiano ũrĩithĩtio na brand. Na kĩ kĩngĩ niĩ ndirĩithagia no na hĩ no tũindo twega. Kwa Mwathani nĩkuo kũrĩ na indo njega. Uma nja, coka mũciĩ, coka mũciĩ. Haleluya. Ũkĩenda rĩu atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na ũhoro wa gweterera Mwathani, nĩ kũgĩaga na kwerũhio, gũkagĩa na ũhoro wa kũũmĩrĩrio, ona kũheo kĩĩrĩgĩrĩro. Haleluya. Ũkaheo kĩĩrĩgĩrĩro, ũkagĩa na hĩndĩ ya kwerũhio. Itwacemania na mũndũ akwĩra, "Wa, you look wow, what is it?" Ũkamwĩra, "It is only by the grace of God." Nĩ riri wa Ngai, nĩ guoko kwa Ngai gũkoretwo kũrĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Bwana asifiwe sana. Amen. We must learn, no kinya twĩrute rĩu gũthiĩ na mbere gweterera Mwathani thĩinĩ wa mahoya, thĩinĩ wa gwathĩkĩra kiugo gĩake, ona gũikaraga tũmwĩhokeire maũndũ mothe. Learning to wait in God, on God in prayer, obedience and trust. Hallelujah. Nĩ tondũ Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, he has not promised a life without weariness. Atĩ Ngai ndarĩ handũ arĩa atwĩrĩra mũtũrĩre ũtarĩ na mathĩna, ihuhũkanio, tũmaũndũ na iũndũ. No kĩrĩa aratwĩrĩra nĩ atĩrĩrĩ, nĩ arĩheaga hinya arĩa macucangĩkĩte. He will give strength to the weary. I am one of the weary. I receive my strength. Brethren, keep your hope alive. Iga mwĩhoko waku ũrĩrĩmbũkĩte, iga mwĩhoko waku harĩ Mwathani, nĩ tondũ kiugo kĩa second reading kĩratwĩra atĩ hope does not disappoint. Hallelujah. Ngwĩraga andũ acia a gĩthũngũ atĩ rekei tũtuĩke tũnyitwo mĩgwate nĩ hope. You know, can you imagine you are a hostage of hope? You are a prisoner of hope. Niĩ njikaraga njetereire Mwathani, njikaraga njĩrĩgĩrĩire Mwathani, ndĩ thĩinĩ wa Mwathani. Hallelujah. Mwathani arotũtoranĩria. Angĩkorwo mwaka wa 2025 ũrarĩ na ihuũkanio, ũreigua ta ũrĩ werũ-inĩ wiki, ũkona ta ũriganĩire nĩ Mwathani, keep your hope alive. You shall be renewed. Your strength is being renewed. Atĩ ũrĩũmbũkaga ta nderi, ũgathiĩ na ndũnoge. Hallelujah. That may that be your portion in this year. Hallelujah. Nĩngwendaga tuine rwĩmbo rũrĩ ho tũrũgamĩte na magũrũ maitũ, nĩgetha tũgĩe na ihinda, we onawe woe ihinda rĩa kwĩhoera, nĩ tondũ we nowe ũĩ situation yaku ũrĩa ĩhana, we nowe ũĩ mĩgwate ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire mũtũrĩre waku. 2025 nĩ ĩrĩkĩtie gũthira, na Ngai arĩ haha na kĩrĩgĩrĩro kĩerũ gĩa gũtwĩra, "But those who wait upon the Lord shall renew their strength." Nĩ akũtwerũhĩria hinya. Rũgamai, wĩkei iyo ũine, ũine rwĩmbo rũrũ na ngoro yaku, nĩgetha wĩthuthurie na wĩre Ngai kaũndũ karĩa ũngĩenda mũtwarane nake mũtũrĩre-inĩ waku thĩinĩ wa 2026. Be with me. Ombi langu Bwana, Baba yangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana, uwe nami. Ombi Ombi langu Baba yangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana. Atĩ ũrĩ wiki ndũtorania, no guoko kwa Mwathani kũrĩ thĩinĩ waku nĩ gũtorania. Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana. Tena Ombi langu ombi langu Bwana wangu, peke yangu peke yangu. Peke yangu sitaweza uwepo wako Bwana. Uwe nami. Ombi langu, Bwana wangu, Peke yangu sitaweza uwepo wako Bwana. Uwe nami. Uwepo wako Bwana. Uwe nami. Nĩ twĩtwarĩte na tũkeĩkĩra maũndũ maingĩ na kwĩra gwitũ na mahinya maitũ, tũkeyakĩra nyũmba, na kiugo nĩ kĩratũririkania atĩ tiga Mwathani atwakĩire nyũmba, ithuĩ no wĩra wa tũhũ tũraruta. Nĩ ngwenda wĩrekererie kũrĩ Mwathani, waranĩrie nake agũcenjerie mũtũrĩre waku kũrĩa umĩte wega-inĩ wake. Mwaka wa 2025 arogĩa na ihinda rĩa gũgũcokereria nĩgetha ũcoke nja-inĩ ciake, kũrĩa wĩrutĩire wĩra na moko maku na kwĩra gwaku, ũgatuĩka wa kwĩhoka hinya waku na wa indo iria wĩ nacio. Ĩtĩkĩra kwĩra Mwathani, nĩ ndacoka kũrĩ we, ngweterere Mwathani nĩgetha wĩke kũringana na mũbango waku. Mwathani, nĩguo tũkũhoya mathaa maya ma mĩaraho atĩ Mwathani, nĩ tũtuĩkĩte a gwĩtwara, nĩ tũtuĩkĩte a gwĩtia indo na irathimo citũ twĩkĩrwo na ihenya kũringana na mwĩĩro na kũringana na mũtũrĩre ũrĩa ũratwĩra. No ĩndĩ nĩ ũratwĩra atĩrĩrĩ, Ngai, gũkena nĩ arĩa magwetagĩrĩra, nĩ tondũ nĩ ũramerũhĩria hinya. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtwerũhĩria hinya witũ. Ngai, ĩtĩkĩra Mwathani gũtwerũhĩria cioneki citũ. Jehova Ngai, ĩtĩkĩra Mwathani gũtwarĩria na mũgambo mwerũ. Baba mwega, ĩtĩkĩra Jehova Ngai, mũndũ ũraigua nyitĩtwo mĩgwate, akaigua ta akinyĩte mũico wake, Ngai, akaigua kinya ta atuĩkĩte wa kũriganĩra, Mwathani, ndahoya ũmũthĩ arotuĩka wa kwĩgwatĩra hinya mwerũ. Mwathani, nĩ tũĩ gũgweterera nĩ kũrĩ thogora. Twahoya mwaka wa 2026 nĩ tũgũrĩha thogora wa gũgweterera, that we may wait upon you, O God, concerning our personal walk with you, concerning ciana citũ na family citũ, concerning ũtungata ũrĩa ũtwĩtĩire thĩinĩ wa nyũmba yaku. Mwathani, tũtongorie. Baba, tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Nĩkĩo tũrahoya gũkorwo ho gwaku gũtwarane hamwe na ithuĩ. Nĩkĩo tũrahoya, Mwathani, ũta ndungata yaku Musa rĩrĩa augire, Mwathani, haha tũtiuma tũtarĩ nawe. Ombi langu. Be with me. Oh, your holy presence. Be with me. Oh, your holy presence. Nĩ twahoya atĩ Mwathani, thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2026 nĩ tũgũtuĩka agendia mwĩhoko, tũtire maitho maitũ na kũrĩ we kũrĩa tu hinya witũ ũngiuma. Nĩ tũrĩtwo nĩ hinya ihinda iraihu, nĩ tũthĩnĩkĩte kwa ihinda iraihu, no Mwathani, twahoya hinya waku tũtoranie, ũtũtongorie na ũtwĩke wega. May this year be our year, O God. May this be an year with a difference. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ, barikiweni sana. Ngedwa ngeke ngikwazi ubukhona bakho, Nkosi, hlala.